Kai muone kiria Ngai aheire. Ni kundura na thoguo kaningithia kindu kiega pa. Ana kia guku. Huthira maitho magego hi. Ai. Adaso kwa mwathani agocwo ringi. Hamari tojitagwo Reverend Joy. Tukete haha ta JCM TV kurehe kabagara kana raha premium. No raha itagwo atia na githungu? Itagwo atia? Koguo ni Joy na Joy. Ando na kambuni one ya family itu. Ni riu mutuguragire mutu ucio wa raha. Na itigwo. Thank you so much. Ngai wa moya murathime na itumwendete muno na muthomage JCM. Guku ni kuri? Ningumwirira hari eri. Ekuo. Ithe atire mutumia wa haha turaigeire salon. No haha. Ni na haha. Etagwo atia? Sasini. Mukanjiragira kuria nigetha kira ndina kio tukagana mukambatia mwena uri. Agithi gwakwa to haho. Haha engineer ndagika 15 nduri gwakwa. Haya, riu itana muhunjiria ri. Kambuni ino ya Raha Premium metagwo Joy Millers. No irio ciao cia ng'ombe ri cietagwo Joy Max Feeds. Na ciao cia nguku na cia ngurwe. Githi mutire maga. No riu ndira gugutariria uhoro wa kabagara. Akenyo ni haha ni atumia ariko mageruga ngima ehie. Tareke atatu moke haha atatu. Tumia atatu tu aboti atatu tu. Ini wa githomo ni mwega. Maica-ini maku ndukanage mukurino ni undu wa ngwa. Ebu jaja wapi hizo unga nimekupatia? Na wathuri atatu mangiruga ngima. Athuri atatu. Aya, ni maigana acio ni atatu. Rugamai hau. Aya, tucoke hau thutha. Coka hau thutha nguonie. We Nenyendete kuruga muno. Witagwo atia? Witagwo Aizo. Isaac Klani. Isaac Wafula. Isaac Wafula. Ndungikirega kuruga. Ucio niwe Ngai twendete. Roi wetagwo atia? No ari ngima na gacau. We witagwo atia? Paulo Ainaina. Paulo Ainaina. Uthia na nduthi? Thia na gatuthi. Nikiuta na reflector mundu. Riki guthwo. Ndaruta tukuona tatukuo yo. Andu aya matingikuhutia me haha. Tutiko imwe hamwe. Wetagwo atia? Cosmas Mukundi. Cosmas Mukundi. Wewe kiwikaga? Napikisha watu huku. Hapa ndani. Huyu wetagwo atia? Jitagwo Martha Mwangi. Martha Mwangi. Huyu? Phyllis Mukami. Huyu? Elizabeth Muthoni. Haha nuru waruga kabagara. Na nyu aya muri ya kabagara. Aya, ikai muri andu membere atia. Haya, riu ndenda atumia ri ni atatu itiguo omuti kega. Riu andu aya ari. Aya. Ndona hale tuna gasi. Ndona hale na gasi. Andu ndenda mathie maruga gakima. Tuone no ngithoka gakima na ihenya na kahie. Na bemwe ro gucinda haha. Aruga gakima gatheru. Arainuka mucii na 5,000 na mutu. Haya. Na waya hari. Ndio igwa gaka na guikara riko hanini gukira gaka. Uria gukaiguithania mbere na kanyitana na kage mutu theinie. Na kage mutu kana okay tuita na gikuyu tuga kage ki kage ki ngoja ate kage kage reguo. Haya tumahe ndagika cigana no menye gakima karia mundu ekuruga gakima karia mundu ekuruga no iria tugukuhe ukarie
Ikana uthure mukuria nao haha. Niguo. Haya, tumae ndagika cigana. Ndagika ati ndagika 10. Gaka gatina ndagika 10. Ugikate ndagika 10 na kabagara riko ndagika 10 ciake. No ukorirwo kiruga na toci. Nima? Riu nuona thaa turaria na inyue. Mongere haria rori iguru mugerete na thutha. Wataanza watatu, wamama waanze. Riu mongere hau. Na mundu oni riko riake ethe aria atari karuhuho. Songesha hiyo unga hapo. Ne kama higeze edoi. Segirithano irathi ugu. Wewe jua mahali utawatengenezea. Faster hapo. Boni. Unaweza toa hizi chuma. Unaweza toa hizi chuma. Hizo chuma zinaweza toka. Atumia ni moho karitho wega na karitho kare mundu ohona ko ari keinuke nako. Gatuona. Wale amori ugo kuvaka. Yale mahoya ni mundu moingererie ndenderie. Reke tuone kinyandora me Facebook marauga no. Reke kinyandora me Facebook matwire no waruga mbere. Marauga ati marorerwo kana ni hiu. Aya undu aya iyo ni ya matha. Iyo ni ya riko. Iyo ni ya muthoni. Aya. Ndĩrenda tũrorerwo kana nĩ hahĩa. Ĩta mũndũ ũmwe haha. Akoja ũrenda ũreherwo ũũ. Nĩ ndĩratukanirwo tondũ marenda aingĩ. Ndũkiuge ũmwe. Othe nĩ ndimendete. Uga ũmwe. Ũka. Haya wĩthambe moko. Nĩetwo ũcio nĩetwo. Haya we ũrenda ũũ. Ndirago. Haya iwe. Kangetha wa brokoli. Kagetha wa brokoli. Uga. Na iria rĩao nĩ rĩmwe makundane. Iria rĩao nĩ rĩmwe makundane. Haya abotige. Uguo mwarugama haya o mũndũ tenyũra na kenyũre tũigue kana nĩ hiu. Ame mugeka. Nĩ guoko ateka hiu. Idam, kuna maziwa ingine? Leta. Ngoja abotige kemura iria ringi. Nĩ hiu. Iyo ni akurora kana ni hiu. Nĩ hiu. Haya uyu we nĩ hiu. Haya mutikĩhũrĩre arĩa maruga rũĩ rwega. Bas aya negero ũcio mararĩa nocio. Ũrĩa mararĩa nocio eku. Negero ũyũ rĩu rĩngĩ, no ũyũ rĩu rĩngĩ. Rĩu rĩngĩ. Ũyũ. Haya tumatarĩre rĩu. Mame matumũre iria. Wa makanika tutige kũrĩa. Nĩ wambirie. We makanika. Wambirie. Matumũra. Haya we helper uko tayari kawimbo kazuri. Haya metayari. Tumatarĩre. 1 2 3 twende.
Nani anaelekea kushinda? Ya ena ngima ya tigara nĩ ngima ti thani ena gakima na nĩ kahiũ we no tũnyeni. Aya, sahani zioshwe haraka ndio tuingie round 2 ya mwivoko. Haya, rĩu haha Martha hena mũtu wa mwivoko, hena kabagara na hena gacabaci. Nawe ndũgĩikie ũcio ũngĩ hau thĩinĩ yaha. Nao hena mũtu wa mwivoko, hena kabagara na hena raha chapati. Simwapigie makofi. Thank you so much. Asante, asante. No nĩ ageria mũno. Nĩ thaburia yuma nene wona ndahutio nĩ Ngai. Mahũre irohĩrwo wega. Rĩu rĩ thikĩrĩria ũnũra ũũ no ũĩ kũruga cabaci ya kwĩũnũra. Herai. Aya, twetereire maĩ meke atĩa?